Rĩ niĩ kuma ndĩ o mũnini ndĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩcagi ndainaga nyĩmbo mũno cia Mũtara Dennis. Ndacinaga mũno ona andũ meciragia nĩ ciakwa. Koguo ingĩathire kanitha-inĩ fulani nĩ ndetagwo ndĩ mũini ndĩ o mwanake mũnini, no ndiathiaga ngaina, ndagũrĩte CD mũno cia Mũtara. Okay. Na nĩ ũrahana Mũtara kaũndũ we. Koguo Mũtara CD yake nĩyo ndaceraga nayo makanitha-inĩ. Koguo ndetwo ngathi ngeyandĩkithia nĩ ngũina. Ũgetwo kwĩna mũini ngaheana rwĩmbo rwa Mũtara. Ngaina rwĩmbo rwa Mũtara ici cia Ngai kĩrĩa Ngai nĩ cori icio ciũkĩte ũguo, yarĩ arubamu ng'ima. Wa Bamasi Show hamwe na Kate Infinity, karibuni sana ukuria guothe mũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya. Twĩna ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa gũikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria. Ti ithuĩ tũĩ mũno na ti ageni tũkĩrehaga acio mangĩgĩtambũrĩka mũno, but nĩ andũ mageragia gũcenjia mĩtũrĩre yanyu na nĩ gũtwenda mũtwendete nĩ tondũ wa gũikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria. God bless you so much. Nawe wĩ hau na nĩwonaga video citũ, ĩtĩkĩra gũ-subscribe na then ũgatũtigagĩra woni waku hau. Ona ũngĩenda gũtũ support thĩinĩ wa njĩra ya oro yothe rĩ, namba citũ tũtigaga hau, nĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũkora kuma haha gũthiĩ hau hangĩ. Ndikĩrĩ nyiki, ndĩna Kate na nĩ agũgĩtũgeithia na nĩ then atũ introduce mũgeni twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩthiĩ twĩbangĩte o kwĩbanga pole pole. Kate, karibu sana. Asante. Yes. Mũrĩega eroreri, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera na ngorwo ngĩmũnyita ũgeni. Ndiũĩ kana nĩ rũcinĩ ũgũkorwo ũkĩ watch the video kana nĩ mũthenya kana nĩ hwainĩ, no harĩa tũkĩrĩ nĩ mathaa ma hwainĩ. Na twĩna mũgeni wa mwanya mũno arenda gũtũhe a testimony kana gathabarĩ gake kuma mũnini na marĩa akoretwo akĩgerera. Na tondũ ndikĩmũĩ makĩria, we nĩwe gũgĩkorwo agĩtũhe tũmũmenye wega. Na koguo nĩngwenda kũmũnyita ũgeni amũgeithie na atwĩre marĩtwa make. Karibu sana. Thank you sana. Niĩ njĩtagwo Sami. Ĩĩ, na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Bamasi na Kate TV. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo moyaga kahinda kau ga kwĩrorera video ici cia Bamasi na Kate TV. Tũkanyũre mĩtambo tũkaona hau nĩgetha twaranĩrie na tũheane hinya. Nĩguo. Karibu. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Sami rĩ. Sami, kwanyu nĩkũ? Sami aciarĩirwo mwena wa kũrĩgwo Mũrang'a. Mũrang'a. Mũrang'a kũrĩa Maragwa. Kũrĩa guo kũndũ gwĩtagwo Kamahũha. Kamahũha. Itũra-inĩ rĩtagwo Karinga. Karinga. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarerwo nginya ngakũrĩra oro kũu. No na rĩu wagweta Karinga, ũngĩongerera inĩ. Karinga-inĩ. Karinga inĩ. Ũngĩthiĩ nginya gwitũ kanitha kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Yes, mũgũcio mũrĩigana na mũkũrerwo atĩa? Kũnjuge ithuĩ nĩ twaciarĩtwo. Kũnjuge aciari akwa nĩ mageretie. Ta mũrĩigana. Waigana wambia ũtwenderia kuoya na Danieli. Kũnjuge tũtingĩringithania na aciari a rĩu, tondũ ithuĩ tũgĩciarĩtwo tũrĩ ciana 12. 12. 12. Niĩ ndĩ wa kĩhinga nda. Disciples. Tũthiĩ kahora, tũthiĩ kahora. Ndio tũteng'eria. Mũciari ũmwe ĩ, kana nĩ ciana baba wanyu akagũra mũtumia ũngĩ akagĩa twana mũgatukanwo mũgatuĩka 12, nĩ mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe? Ĩĩ, nĩ ũcio nĩ mũciari ũmwe, mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe. Me muoyo? Kũnjuge ũrĩa wĩ muoyo nĩ my mom. Baba nĩ ahurũkire o gatene we. Okay, oĩkaine atĩa mami? My mom etagwo Agnes Waithera wa Kĩhara. Kĩhara nĩwe my dad. Itũra rĩu mamwĩtaga wa ũ? Kũu mamwĩtaga wa Wiri, wa Cirũ kana wa Sami. Awi na Sami. Geithĩka. Wĩ hero. Atwamuge baadaye no rĩrĩa twegĩa kahinda rĩ tucerage andũ ta acio. Nĩguo. Tondũ nĩ wĩra marutĩte wĩra wa bata mũno. So Wasami o kũrĩa guothe ũrĩ nĩ twakũgeithia. Yeah. Rĩu kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ngakĩrerwo nĩ mũtumia ũcio tondũ my dad ahurũkire ndĩ o mũnini. Koguo my mom nĩwe ũnderete nginya hau nginyĩte na nĩ akĩnderete oro wega nginya ũkristiano-inĩ tondũ tiga nĩwe haha ndĩ ndingĩrĩ. Koguo ngĩcoka agĩkĩndwara kanitha-inĩ, akĩkĩnderera kanitha-inĩ wa Catholic. Ngĩcoka ngĩkiuma hau na gĩkũrakũra ngĩingĩra kanitha-inĩ ya kĩroho. Nĩwe acokire akĩndwara o kũrĩa cukuru-inĩ wa Thara Primary School Thara. ĩrĩa kũrĩa guo mwena wa Kamauha. Kũu nĩkuo nĩgĩthomeire primary. Yeah. Na we ũrĩ wa kaigana thĩinĩ wa twana tũtũ ikũmi na 1 2 3 4 12 rĩ, we ũrĩ wa kaigana? Kũnjuge nĩ ni wa mũico, nĩ ni last born. Kĩhinganda. Ĩĩ. Ah, we nĩ gũtũnio, we kĩrĩ gũtũnio. Hinganda nĩ ndũnio. Koguo nĩ kwarĩ na gĩtũmi. Tondũ thĩinĩ wa ciana icio 12 rĩ, Yes. tũciarĩtwo kũrĩ airĩtu 7 na anake 3. Koguo niĩ nĩ niĩ mũnini. Ĩĩ, tũrĩ ciana citũ ciothe. Aca. Irabu rĩu ti Acio nĩ aingĩ. 10. Ciana airĩtu nĩ 7, anake Ĩĩ, 3. nĩ 8. Nĩ 9, 9. Airĩtu nĩ aingĩ gũtũkĩra tondũ anake tũrĩ 3. Okay. Oh. Yeah. Ah, that's good. Ah, nĩ ũgũthoma? Gũthoma nĩndathomire, na niĩ nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Bamasi na KTV atĩ niĩ ndathomire ũrĩa andũ arĩa angĩ matathomire. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndathomire primary ngĩrĩ nginya class 8 kũrĩa Thara primary Kamauha. Ndauma hau niĩ ndarũgirio ngĩtwarwo college, koguo ndiathomire high school, ngĩtwarwo college ĩtagwo Mũgũnda-inĩ College. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie rĩu ndarĩkia mathomo makwa ma primary nĩ ũndũ wa ũhoti wa mũciari. Okay, Na no okay. nĩ wakĩona rĩu tũrĩ ciana nyingĩ. Na by the way, ngũmakia mũno nĩ twarerirwo wega, no gĩthomo reke njuge ndigwĩciria kwĩ mwana witũ aingĩrire high school. Gũtirĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa maica magĩtũtindĩkĩte. Nĩwona my dad akuire oro wa tene tũrĩ anini, koguo my mom nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio wothe wa gũtũrera nginya hau tũkinyĩte. Koguo ũhoro wa mathomo tũtiahotire gũthoma makĩria ma ũguo. Nĩguo. Ĩĩ, rĩu hau nĩho ndagĩkinyirie mathomo ma primary. Thutha ũcio akĩkĩnyonia college ĩngĩ ĩyo ya kũrĩma. Yes, Mũgũnda. Yes. Mũgũnda College. Mũgũnda-inĩ. Yeah. Mũgũnda-inĩ College. Ĩĩ. Tukũra mũgũnda biũ. Nĩ ũkũrĩma? Ndarĩmire na ndarĩ na kĩo mũno mũno mũno, na hau tũkĩrĩma, tondũ ndĩkĩrĩ o mũini, kĩo kĩa ũini gĩagĩũkĩire oro kũu. Nĩ twarĩmaga mũno na my mom, tondũ nĩ twaimaga kũndũ kũmwe kũraihu mũno, kũndũ gwĩtagwo kũrĩ gĩkĩro Iganjo, nĩ haraihu mũno gwĩ Kamauha. Koguo nĩ twahũraga thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩma. Na thutha ũcio nĩ twakĩrĩmaga nginya mabuti kũrĩ andũ arĩa matũrigicĩirie, arĩa magĩtũheage mawĩra. Reke njuge rĩu mabuti nĩ rĩu twatigirwo niĩ na mami. Okay. Tondũ niĩ ndagĩtigwo ha, niĩ ndagĩtigwo hau. Koguo nĩguo twambĩrĩirie kũrĩmaga mabuti, tũkĩrĩma mabuti, ngagĩteithĩrĩria my mom nĩgetha akĩona mũtu mũno, na ngakĩmũteithia na tũmaguta nĩgetha tũkĩhote gwĩkũria nginya kĩmũtũrĩre, na ngagĩcokeria mũtumia ũcio ngatho mũno. Nĩguo, nĩguo. Thutha ũcio hau nĩho ndambĩrĩirie kuguũrĩrio ũhoro wĩgiĩ wĩini, na tondũ wa ũrĩa maũndũ makĩhanaga, Yes. hau nĩho ndambire rwĩmbo rũmwe rũgĩũka rwĩtagwo Ngai Ndathima, rwĩ thĩinĩ wa YouTube, tondũ ndathima na ruo ndĩrũtũraga ũũ: Ngai nĩ wanjuĩte rĩo nda ya maitũ, ũkĩmenya mbere ya niĩ ngũmenyete, ningĩ ndũndehire thĩno na mahĩtia, kwarĩ na gĩtũmi gĩa kũndehe thĩno. Ngai kĩndathime, baba kũndathima, hingũra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ thũ, njaramĩria mĩhaka o ta Jabecu, kĩndathime na ũthererie rũciũ rwakwa. Rĩu rwĩmbo warũina wĩ mũciĩ rĩu? Wokire twĩ mũgũnda twĩna my mom tũkĩrĩma mabuti. Wow. Twarĩmaga mabuti kwa mũtumia, andũ a Kamauha nĩ mamũĩ, gwĩtagwo kwa Maina B. Maina B. Ĩĩ, acio nĩ matũheage wĩra mũno wa kũrĩma tondũ ithuĩ twakĩrĩ kĩo. Koguo ona itũũra-inĩ rĩa gwitũ kũngĩendire kũmenyeka nũ ũngĩhota kũrĩmĩra irio kana kũcimba, kwambaga kũrorwo gwitũ, tondũ ona gwitũ nĩkuo gwakĩmũrĩkagwo mũndũ ũrĩa ũngĩkĩrĩma. Ĩĩ. Nĩ kũrĩma kana nĩ nginya thĩna ũrĩa mũcinĩtwo? Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wakĩrĩ kũndũ kũrĩkũ, thĩna ũrĩa wakĩrĩ kũndũ kũu. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, koguo hau nĩho rwĩmbo rwakwa rwakiumĩire. Tũkĩrĩma mabuti kũu, tondũ twathiaga tũgakĩrĩhia mũgũnda na my mom. Koguo ngĩkĩra kĩo mũno, nĩkĩo waigua ngĩmwĩta college ya mũgũnda-inĩ, tondũ kũu nĩkuo ndambĩrĩirie ũhoro wa ũrĩmi, ngĩrĩma mũno na ngĩcimba mũno na kũrĩmĩra irio tene hamwe na my mom. Rĩu kuma hau nĩguo ndakĩambĩrĩirie rĩu tũgĩteithania na mami wa tũkĩrĩmaga kũrĩa kũngĩ, tũgĩteithagia ona my sister arĩa makĩrĩ kũu. No akĩona airĩtu ti a kũrĩma mũno, koguo niĩ nĩ ndateithagia my mom mũno ũrĩmi ũcio wa gwetha ũboco. Nĩguo. Yeah. Nairobi. Ndĩrona rĩra kĩũria. Nĩ watwĩra nĩ warĩma na kũrĩa. Ĩĩ. Kũgũkinya ha rĩu nĩguo ũke na gũkũ mĩena ĩyo ya Nairobi? Ndoka ngĩũka gũkũ Nairobi rĩ, nĩkuo ndonire kũrĩa nĩ thĩna nĩ wĩingĩhire mũno. Thĩna mũnene mũno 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 mũno. Na Ũkiuga itanoka thĩna, nyambe ngũtinie, ũkiuga thĩna tũtarĩrie, tondũ tũtiramenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩkuo. Nĩ thĩna warĩ mũnene mũno, tondũ nginya gwa kũrĩa nĩ twararagĩra twĩna na my mamu hau. Na ciana citũ. Koguo andũ arĩa marĩ a itũra rĩ, nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũkaga gũtũrora kaingĩ mũno, tondũ nĩ amenya obvious andũ mabuti nĩ mathira, andũ nĩ mahanda, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Koguo ng'aragu nĩyo twararagĩra mũno, na gũkorwo ona gĩikaro kĩrĩa tũikaraga kĩo kĩa nyewe kĩarĩ ona thĩna, tondũ ona mbura ĩngĩaticire yure, niĩ nĩtũmenye ũrĩa tũkwĩrwo mbura tũrĩ o nyũmba thĩinĩ, tondũ mbura ĩyo no ĩkũingĩria maĩ kũ mũno mũno kũrĩa twakomaga, na yaigua twĩ ciana 12. Rĩu thĩna ũcio ũgatũma ũkorwo mũndũ nĩ ũrerirĩria gũkorwo akiuma hau, athiĩ acarie ũboco handũ hangĩ, at least ahote kũnyitĩra mamu wao na ciana iria ciĩha, tondũ ti airĩtu othe makĩhikĩte, koguo aingĩ marĩ oro kũu. Koguo nĩ twang'ang'anaga mũno, thĩna warĩ mũnene, ona nginya kũrĩ nĩ rĩtu njuge thĩna ũrĩa warĩ mũciĩ nĩ kũndũ ũngĩoririe mũndũ kũrĩa gwĩ thĩna mũno nĩ gwitũ kworotagwo, na nĩkĩo gwitũ nĩkuo twokaga gwethwo andũ arĩa mangĩrĩma mabuti. Yeah. Na Kate, he kĩũria ũria ũhoro wa gũka Nairobi. Njiguaga atĩrĩrĩ, njiguaga na ũkĩigua handũ hau gũgĩtuĩka rĩ, hena ũma kana hena maheni, ndũngĩmenya. He Kate kĩũria oria, na nĩho ngwenda tũringithanie maũndũ maya merĩ. Njiguaga atĩ andũ a Murang'a mwĩragwo atĩrĩrĩ, kana mweragwo atĩ nĩwona, ndiũĩ kana nĩ ũma, atĩ nĩwona kũrĩa kwĩ matawa mũthome, anga mũgathianga kũu hĩndĩ nĩ Nairobi, anga tondũ kwanyu gũkĩrĩ irĩma. Nairobi woka rĩ, woka gwĩka atĩa? Kana nĩ kũu wabuataga matawa macio njugaga mweragwo nĩ aciari anyu? Reke njĩre mwĩroreri Baba Mercy atĩ na Kate atĩ niĩ ngiuma gĩcagi nĩ thĩna ũrĩa wakanĩte kũndũ kũu, na ngĩona niĩ ũhoro wa gũteceka, ngĩona mami atĩ mami andera e mabuti-inĩ, twagimara twĩ ciana 12 twĩ mabuti-inĩ. Ningĩ twoka niĩ mwenyewe twambia kũrĩma nake mabuti na kũrĩmĩra irio kũu cia andũ tũrĩ o nake, nĩ ũndũ ũmwe warĩ na ruo thĩinĩ wakwa mũno. Koguo ndahoyaga mũno, tondũ rwĩmbo rũu rũgĩũka rwa Ngai ndathima, nĩ kuona ũrĩa mami tũhĩire nĩ riũa, tondũ tũingagĩra mũgũnda thinacara kũrĩma kwene, tukaumagĩra mathaa-inĩ ma thaa 5, riũa rĩariũha thaa 6, tũgacoka kũu thaa kĩrĩa tũriuma thaa 2 cia ũtukũ. Koguo rĩrĩa ndainire ruo rũu rĩ, na ngĩona ũrĩa maĩ mamwe ateceka rĩ, ngĩciria hihi ingiuma haha rĩ, na mumagari nyonaga gaboco kega gagĩũka kagatũranĩria na mamu wao rĩ, ndeke nyambe ndore kabere nyambe nyumagare. Koguo na maĩ mamu nĩ kwĩhitha ndehithire. Ndiamũrie, to ingĩamũrie nĩ angĩaiguire ndĩ mũnini. Koguo nĩguo ndehithire, niĩ ngĩamba ngĩũka na gũkũ, nĩguo ndambirĩirie Kayore. Ndambire ngĩthiĩ Kayore, ngĩaria na mwanake ũmwe twagĩthomaga nake, akĩnjĩra ũka Kayo. Kayole. Nĩguo ndagĩthire, tũkĩambia wĩra wa kahoteri harĩa handũ hetagwo Saba Saba Hotel. Ndaingĩra hoteli twarĩhagwo ciringi 1500 mũico wa mweri. Koguo thĩinĩ wa wiki, thĩinĩ wa mũthenya nĩ ciringi 50. 50. Icio nĩ 50 bob. Na ũrokĩra ũtukũ, ũgakoma ũtukũ. Koguo twakomaga mathaa 2. Mawĩra ma hoteli andũ nĩ mamoĩ, andũ mokagĩra ũtukũ. Nĩguo ndonire wĩra ũcio ndũrandwara wega, na kĩrĩa ndĩrona hau rĩ, ndirahota gũikĩria my mom arĩa kũrĩa gĩcagi akĩone kĩ one kĩndũ. Ngĩona wĩra nĩ ũrahatĩrĩria. Rĩrĩa ndathire ngĩambia gũkomaga gwa kandeo, tondũ nĩ akĩrĩ na kaimbu keho karĩ ka mabati, no gakĩrĩ na nyamũ ici ciakĩrĩaga andũ hĩndĩ ĩyo. Ngĩkĩũmĩrĩria, hetagwo ngũngũni. Ngũngũni. Na nda ciarĩ kũu. Koguo nĩ ndeyomagĩra, tondũ twagĩkomaga thĩ, bata nĩ wĩigua tu wĩ handũ ũrehingĩra kanyũmba-inĩ. Gũkũ kũngĩ gwa gũkoma gũtirĩ na thĩna, bata we nĩ wĩrekie thĩ buro-inĩ, ũkorwo wĩna jacket yaku ũrehumbĩra, ta atĩ nĩ wauma harĩa thĩna-inĩ ũrĩa wambe ũke ũcarie kĩndũ na gũkũ ũhote gũteithĩrĩria mũciari. Koguo hau nĩho ndambĩrĩirie, ngĩona mũndũ ũyũ ũhoro wa hoteli nĩ ũranema. Nĩguo ndaumire hau, ngĩthiũrũka Kayore handũ hetagwo harĩa Komarok, hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakagwo. Nĩguo ndonire wĩra wa mjengo ndĩrĩ o mũnini, ona ndoragio kana nĩ ngũithĩrania. Ihiga nĩ ũkũhota. Ĩĩ, ngĩihũria mũno tondũ ndarĩmaga mũno, ngĩihũria ngiuga nĩ ngũhota. Koguo ndageririe ũhoro wa mĩako kũu Kayore Komarok, nĩguo ndakĩruta rutangire o hau hau. Nĩho ndacokire ngĩona mũndũ wa kũnyandĩka wa kũmwendagĩria marigũ, ngĩheo wĩra wa mjengo, wĩra wa marigũ ũyũ aimaga Mĩrũ kũgĩra marigũ, agoka tũkarinda na niĩ ngoya mbarũ ngamatwara kuma Kayore ũgathiĩ nginya Mombasa Road, ũtindĩkĩte mbarũ ũguo kũrĩa Donholm wambatĩte meru. Ũguo marigũ meru. Ũgathiĩ Embakasi, ũkendia marigũ macio mothe, ũgatarĩrwo ũrĩhe mbeca ici hwainĩ. Rĩu ngũrĩha na commission. Koguo hau ndona at least nĩ hegega gũkĩra mũjengo-inĩ, tondũ ndonaga kĩndũ na ngahota gũikĩria mami, ngahoya thimũ ngaikĩria mami kĩ kanyamũ. Nĩguo. Ngamwĩra niĩ ndĩrĩ o sawa o hau hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, nĩ twakuruhanire na mũndũ ũmwe warĩ wa mũngĩkĩ, niĩ ngĩamba ngĩcoka gĩcagi. Mwakuruhani- Nĩkĩ mũrania? Andũ a mũngĩkĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ rĩa marĩ oru mũno, matiendaga nginya kworoto, no niĩ ndiamenyaga kana nĩ wa mũngĩkĩ. Koguo gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, hau nĩho twanyitanire, tondũ nani ndakĩrĩ o mũhoreri rĩ, ndiarĩ maũndũ maingĩ rĩ, ũyũ ambia kũhana ta ekũhũra rĩ, na niĩ ngĩkĩmuonia ndigĩkĩũki. Gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana. Ĩĩ. Arĩ gani? Arĩa twagĩtukũrarire. Rĩu mwico mwico nĩguo ndacokire ngĩkĩinũka nĩ niĩ itekũmenya kana mũndũ nĩ wa mũngĩkĩra akĩra gũcanwo nĩ andũ angĩ, akĩra nĩ ũrethwo. Koguo thaa ici kwarĩ mathaa ma thinacera cia hwainĩ, ngĩra okorwo nĩ bĩa ũtarĩ nyita 500 ndaumagara. Tondũ hĩndĩ ĩyo makĩaga kũnyitĩra magĩka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Koguo niĩ ngĩgĩcoka gĩcagi ningĩ, tũgĩcukuma na maĩ mamu rĩngĩ, tũkĩrĩma, ndirakĩmũra nĩkĩ gwathiĩ, tũgĩkĩrĩma tũgĩkĩrĩma ũrĩa twamenyerete. Nĩguo ningĩ ndacokire ngiuma gĩcagi ngĩũka gũkũ rĩu mwena wa Mũrera. Rĩu ningĩ mwena wa Mũrera ndinoka biacara, ningĩ ndaingĩrĩra mĩako, ndaruta mĩako, rĩu mĩako ĩno ĩndeithĩtie nginya gũkorwo ngĩthiĩ studio. Na tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩno woka Mũrera rĩ, nĩ mwaka ũrĩkũ? Gũka Mũrera, tondũ gũka Mũrera ndirĩ mũikaru mũno, nĩ kĩndũ 2015 hau ũguo. Na nĩwoka Mũrera, woka kwau, tondũ Mũrera ndũngĩgĩkorwo rĩ? ũguo rĩ, woka kwau? Mũrera ndetwo no best. Oh, Best ĩmwe okay. twateithanagia, no tũtiathomaga nayo, no nĩ twamenyanĩire icagi-inĩ. Rĩu oka gũcera kũrĩa rĩ, tondũ nake hĩndĩ ĩyo arutagwo mĩako rĩ, nĩguo anjĩrire handũ ha gũikara gũkũ rĩ, no ũke ĩ nguonia handũ tũngĩruta kawĩra. Hau nĩho rĩo ndokire nake, agĩkorwo we ndaruta wĩra wa mĩako, arendia mbucĩri. Koguo niĩ wĩra ũrĩa ndonire mũhũthũ wa kwambĩrĩria nĩ wĩra wa mĩako, naguo ndambĩrĩirie wĩra wa mĩako gũkũ ndĩ mũndũ wa moko. Yeah. Na rĩrĩa ũgũka gũkũ mwena wa gũkũ Mũrera ĩ, maica nĩ ũkuona ta magũcenjia? Reke njuge maica onokorwo nĩ maikarire o wega hanini rĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wandehire ndaikaraga gwake, na andehe gwake tondũ akĩrĩ mbucĩri-inĩ, niĩ nani nĩ kũwacũ na ndiũĩkaine obvious. Koguo mjengo-inĩ ndathiĩ gwetha wĩra harĩa nguona ũrĩa, yani harĩa ngũthiĩ kũria wĩra nyone heo. No e wĩra-inĩ wake wa mbucĩri. Koguo niĩ ndoka ndĩna wiki 2 ũguo na ndirĩ ndĩrona wĩra, nĩ kwagĩrĩra na ũhoro wa kũritũhĩrwo nĩ maica, tondũ gũtiambire kwagĩrĩra, ngĩambia kwĩrwo nyambe heane mbeca cianyu cia nyũmba. Nyũmba hĩndĩ ĩyo twarĩhaga 1,000 gacigũ, no nĩ mbeca itarĩ. No mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akĩrĩ na tũmaũndũ twake twa hapa na pale, no nĩ onaga hihi ta ndĩramũhingĩre, no nĩwe ũndehire kũ. Ngĩũria Ngai nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ mũndũ ũcio ũndũ wa mbere nĩ okaga ndĩ mũhũtu, akaingĩra mathaa-inĩ ma thaa 4, no egũka na mũgate na oke na iria, na iria rĩu ti rĩa kũrugwo cai, mwĩroreri. Egũka tondũ ndegwakia thitima, niĩ ngũigua iratathi rĩkĩrutanio na iria njigue mũmero kĩamba kubu kubu. No indo ararĩa. No indo ararĩa. Ona ũkiuma kĩbaro ndũrĩa ciaku. Ĩni. Ha, niĩ nani rĩ, nyonĩtwo nĩ ini mũno, mwĩroreri, ngĩũmĩrĩria, no ndaitaga maithori mũno o ta marĩa ndaitaga twĩ mũgũnda na my mom. Ndaitire maithori gũkũ, ndaigua mũndũ ũcio he kĩndũ arameria, na ndĩna thikũ cigana itarĩte, ona bĩa ndirĩ atĩ no hote kũinũka gĩcagi rĩngĩ. Koguo niĩ ngeyũmĩrĩria. Gwĩkĩra rũcinĩ, mũrata ũyũ wakwa wandehete rĩ, nĩwe wacokaga ningĩ okĩra, tondũ nĩ akĩrĩhagwo kũrĩa akĩrĩ arĩhagwo ndĩire. Koguo egũtiga atara mbeca ciake acitige hau ciĩ koini na tũnoti. Koguo egũtiga citara ciothe tarĩ koini ici na ici nĩ cigana ũna ĩ, nĩgetha niĩ ethe njĩra ya kũnjeheria gwake, na nĩwe ũndehire kũ. Nona niĩ kũringana na ũrĩa ndarerirwo kristiano-inĩ nĩ my mom, ndiarĩ mũndũ wa kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ. Ona ingĩakĩonire no ngwĩtĩre kĩndũ gĩaku. Koguo mbeca icio, ona ndĩ mũhũtu ũguo, kũhũta kũnene biũ, ndiamire hutĩtie nginya kĩng'ori gĩake. Koguo onoka mũthenya ũngĩ akora mbeca ciake ciĩ sawa, oka hwainĩ. Koguo maica makĩambia kũngarũrũka rĩu ningĩ. Rĩu hau nĩyo ningĩ ndambindirwo ningĩ njoke gĩcagi. O rĩngĩ. O rĩngĩ, tondũ gũkũ gũtirĩ mũndũ ndĩramenya. Ndathiĩ kũrĩa gĩcagi nĩguo ndambirie wĩra wa nduthi. Rĩu ngĩheo wĩra wa nduthi, na nĩ thengiũ mũno, he mũndũ ũmwe wanyitĩrĩire mũno egwĩtwo Mbaũ. Bao. Kũrĩa etagwo Bao Maitaji nĩguo ĩkaine nĩ anyitĩrĩire mũno na njĩra nene tondũ nĩ anjĩrire nyita nduthi ĩno nĩyo ndutaga wĩra nayo ya gũkua mbembe no thiĩ nayo we wona mũthiĩ ũgakua no hĩndĩ ndona ndarogota mbembe rĩ we ndĩgwĩta ũgoka ũgakua mbembe. Rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa nduthi kũu Kamaũha, ngĩambia gũkua andũ nĩ manjũĩ kũu mũno. Rĩu ndarutaga wĩra ũcio wa nduthi wa gũkua mĩrigo. Rĩu gũcoka gũkũ niĩ no nĩndacokire ngĩcokia ndona tũbetha twa kwĩnyitĩra na kũrĩha nyũmba yakwa rĩu itarĩ kwene. Rĩu nĩguo ndacokire ningĩ ngĩambĩrĩria mawĩra ma mĩako marĩa ona ũmũthĩ ũyũ nĩmo ndutaga no andũ matikĩnjĩtĩkagia. Nĩkĩ? Wĩtĩkia nĩkĩ? Wĩra ũcio nĩguo ndutaga ona ũmũthĩ wa wĩra wa mĩako na wĩra wa mĩako ndũ niĩ ndĩũtĩĩte tondũ nĩ ũnyonagĩra gĩa kũrĩa ndihoyaga onokorwo nĩ ũkorwo wĩra ũkorwo wĩ wĩra wĩ mũritũ yani mũritũ mũno na wĩ challenges nyingĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wagaga na nĩ wagaga nginya mweri na wĩna family nĩ wagaga. Rĩu ũcio nĩguo ũkoretwo ũnyitĩrĩire ona haha ndĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. He kĩndũ wagweta na nĩ gũtũtarĩria wega mũndũ mwacemania nake tondũ nauga bamĩrĩ rĩ nĩ bamĩrĩ ya mamu wanyu kana nĩ bamĩrĩ yaku? Rĩu thutha wa gũcukuma mĩako mĩako-inĩ rĩ niĩ ndonire nĩ wega ona niĩ hote kũrĩha thirĩ na kũrĩha thirĩ nĩ gũcaria kĩ people koguo ngĩkĩhikania. Koguo na mũndũ kũ ndũrahota kũhe mũndũ point haha kũmenya ti Ambia ũrĩa gwetha ĩ. Reke njuge mũndũ ũyũ rĩ no ona kuu Murang'a no ndakĩmũĩ gũkĩmuona tondũ ndagĩthiaga na nduthi tondũ no wana hau Sabasaba. Koguo rĩ mũndũ ũyũ twacokire kuonanĩra nake Facebook. One Social media. One social media. We nĩwe wambire akĩnyona akĩona YouTube agĩkora rwĩmbo akiuga kanda ĩno nĩ ndĩmĩũĩ no ndiamĩũĩ rĩ no andora thĩinĩ wa rwĩmbo-inĩ rwakwa ambire kuona rwĩmbo rwĩho rwĩtagwo Ngai Ndathima. Tahutia hanini. Rũu ngũhutĩtie. Oh, nĩ ũrĩa kũhutĩtie. Ĩĩ. Ah, okay. Aha. Arona akĩona kanda ĩno ndĩramĩmenya no akĩrora kĩ akĩrora rĩtwa tondũ Facebook noguo ndĩkĩta Sami SK. Okay, Sami SK. Agĩthiĩ Facebook nĩguo akĩngorire kũu kĩndũmĩra friend request akĩambia gũkĩandĩka tũ message gĩgĩcokia no niĩ I love you. ngĩona mani mũndũ ũyũ nĩndĩramũmenya ĩ no kũringana handa niĩ thaa ici ndĩkĩrĩ single no niĩ ndĩreciria we hihi tokorwo nĩakĩgĩire kĩ Mũndũ. Mũndũ koguo mũico mũico twagĩcokire gũcemania nake Roysambu. Tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo ndagĩthoma kanitha-inĩ wa synagogue gĩtĩ mahinda-inĩ macio. Koguo twacemania nake Roysambu after church. Na Aya, twara mũndũ Nĩ mũciĩ. nĩ count. Rĩu ngĩkĩambia gũkũmũ invite kana no ndĩmũ invite kũrĩa thomaga kanitha. Hau ũguo nĩguo twagĩũkire tũgĩcemania rĩu tũgĩkĩambia process. Okay. Nĩ wamũtwarire kwĩ mamu? Ĩĩ. Nĩakwamũkĩrwo? Nĩamũkĩrirwo nginya andũ aitũ. Nĩanyongerera thĩna ũngĩ. Ĩĩ nĩamũkĩrirwo wega mũno nginya nĩ andũ aitũ. Ningĩ tũgĩcoka tũgĩka ũhiki o mũnini ũtarĩ wa andũ aingĩ tondũ nĩwona ndakĩrĩ o wa kanitha. Yeah. Yeah. Na nĩwagĩthiĩ nginya mwena ũrĩa koguo mwena ũrĩa ũngĩ nginya nakuo nĩũĩkaine. Ĩĩ na kũrĩa kũngĩ nakuo no njũĩkaine. Koguo ũngĩona ũgĩka ũhiki nĩtwarete tũindo tondũ ũngĩkorwo twarete indo tũngĩhĩtania mũno. Ĩĩ. Aha. Kĩti he kĩũria ndĩrona akĩenda gũkũria. Ĩĩ. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra ũrĩa wakĩhikanirie. Twana nĩ mũkũrathimwo natuo? Kunjuge tũtiahikanirie tene tondũ nĩ ũndũ wa maica ũrĩa makĩndindĩkĩte rĩ ndenda ũndũ itakahikania mũtumia oke kĩ gũteceka. Koguo niĩ ndambire kwĩhe kahinda koguo last year but 1 December nĩguo twakĩhikanirie. Ĩĩ. Good. Na nĩ cigũka. Ĩĩ, twana nĩtũgũka na twarĩkanire ciana nĩ kuma hau gĩkũyũ ciana nĩ kuma hau Mũndũ wĩna ciana igĩrĩ ndagĩtwara yeah, ciana nĩ kuma hau. But ĩno icio tũrĩkeria mũthenya ũngĩ. Rĩu tũcoke he wĩini. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wanakũgucĩria thĩinĩ wa rwĩmbo rĩ nĩ wanakũgucĩria thĩinĩ wa wĩini? Wĩini-inĩ rĩ niĩ kuma ndĩ o mũnini ndĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩcagi ndainaga nyĩmbo mũno cia Mũtara Dennis ndacina mũno ona andũ meciragia nĩ ciakwa. Koguo ingĩathire kanitha-inĩ fulani nĩ ndetagwo ndĩ mũini ndĩ o mwanake mũnini no ndiathiaga ngaina ndagũrĩte CD mũno cia Mũtara. Okay. Na nĩ ũrahana Mũtara kaũndũ we. Koguo Mũtara CD yake nĩyo ndacera nayo makanitha-inĩ. Okay. Koguo ndetwo ngathi ngeyandĩkithia nĩ ngũina. Ũgetwo kwĩna mũini ngaheana rwĩmbo rwa Mũtara. Ngaina rwĩmbo rwa Mũtara ici cia Ngai kĩrĩa Ngai nĩ cori icio ciũkĩte ũguo yarĩ arubamu ng'ima. Koguo ndacagũraga rũrĩa ngũina. Koguo ndacera makanitha ndainaga nyĩmbo icio mũno. Koguo nyĩmbo cia Mũtara nĩ ciangucĩrĩirie na njĩra nene mũno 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 mũno. Yeah. Ona ngwendaga kũmwĩra atũhutĩrie rũrĩa endete rwa Dennis Mũtara. Ĩĩ ona kono gĩcigo kĩmwe we. Ini. Rwĩmbo rwa Mũtara rĩ, nĩ harĩ rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nĩ cori. Ĩĩ na harĩ rwĩmbo mũno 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 ndendete mũno. Ngai angĩkiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria, angiuga nĩ ũgũtũrĩra gũtingĩrĩ ũkĩrema, ũngĩkĩambĩrwo mĩtego we nĩoĩ kũmĩtegũra, ũngĩkĩnjĩrwo rũĩ baba nĩoĩ gũthikathika. Koguo rwĩmbo rũu nĩ ndarwendaga mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ gĩcagi. Yeah. Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa no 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 kuga angiuga ũgĩe na ũgĩe. It is true. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrigĩrĩria. Koguo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twarĩ namo mũciĩ, rwĩmbo nĩ rwaheaga hinya mũno. Na ũrarora nyĩmbo ici ingĩ cia Ngai nĩ cori, nyĩmbo nyingĩ cia arubamu-inĩ ĩyo nĩ cio cianjakaga mũno. No wacemania na Mũtara. Mũtara. Kana Mũtara anenda kũmũcaria. Mũno mũno nĩ njĩra mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri witũ Pastor Moi George. Nĩ ndĩmwĩraga ndĩrenda tũkore Mũtara. Koguo ona rĩrĩa Mũtara ndaiguire nĩona ma accident, ndĩna ma niĩ ndaitire maithori na ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa Mũtara. Na ngĩhoya mũno nĩ ũndũ wa Mũtara. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njiguaga no nyende kũmuona haca. Mũtara nĩ tũcemanĩtie nake, no ti gũcemania atĩ twĩ handũ. Mũtara tũcemanĩtie nake akĩendia tape na CD kũrĩa mwena wa Sabasaba. Hĩndĩ ĩyo nani ndiragĩthiĩ ona nduthi. Hau nĩho ndoneire Mũtara, tũkĩgeithania na guoko na ngĩmũria CD tape ndendaga. Akĩnjĩra nĩ ciakorwo ciathira. Koguo ũguo tu noguo twageithanirie na Mũtara, no ndaigua ndakena. Okay. Tondũ hĩndĩ ĩyo akĩrũragia CD na ngari. Yeah. Thabarĩ ĩno yaku ya wĩini nũ ũgũkũnyita guoko agũtware studio? Thĩinĩ wa wĩini rĩ, nĩ wega na nĩ kĩũria kĩega mũno Kate, tondũ thĩinĩ wa wĩini ndambĩrĩirie ndĩrĩ o kũrĩa gĩcagi, ũhoro ũrĩa ndambire gũtunga rwĩmbo rwa Ngai ndathima nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twakĩgeragĩra na my mum. Rĩu ndahoyaga Ngai mũno andathime niĩ ndĩ niĩ hote kũnyitĩra my mum na ciana iria citũ citarĩ na ũho citarĩ na ũhoti. O hau hau nĩ harĩ my brother ũmwe wĩ kũu na he kaũndũ mekanire na my mum gatarĩ kega, kũiga nguo cia my mum thĩ ciĩ theru. Rĩu niĩ ndĩ kũrĩa ndĩronderete ũmũthĩ ndũgathiĩ kũrĩma, reke thiĩ thiĩ ndĩkĩrĩrie mabuti macio na gũtigwo gĩtheria kũ tondũ nĩaigaga na nguo nyingĩ mũno. Ngĩkora nĩ reke thiĩ ngarĩkĩrĩrie mabuti nawe ũtigwo gũkũ mũciĩ. Koguo niĩ ndarutirwo mabuti-inĩ nĩ mbu ya andũ, gũgĩtuĩka my mum nĩ arahũrwo nĩ my brother. Koguo ndathiĩ mũciĩ rĩ, ndambire kũria my mum ekũ, koguo nguo ndacikorire hau. O hau hau rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiamenya nĩ spirit yakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo, spirit ĩceraga mũciĩ rĩ, gũgĩkorwo na thogothogo nyingĩ mũno. Hau nĩho ndainĩire rwĩmbo ngĩinĩra my mum, ngĩina rwĩmbo rwa mũciari mũciari. Ĩtĩkĩra gũtũhutĩria na hamwe na rori. Ngĩina rwĩmbo rwa mũciari. Maandĩko manjĩraga mami wĩ Ngai ya kerĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa, na nĩkĩo ndaina rwĩmbo rũrũ mami ngumbũrĩre marĩa me ngoro ĩno yakwa, ũrĩa andũ makuonaga na ũrĩa magwĩciragia tiguo mami wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa, ũrĩa andũ makuonaga na ũrĩa magwĩciragia tiguo mami wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa. Mũciari nĩ mũciari kĩmũheage gĩtĩo gĩtũmi nĩagũciarire, no korwo ndarĩ ithaka mĩgũnda na kana mbeca na kana ũtonge gũtũre mũciari waku, rĩu kĩmũteithagie gĩtũmi nĩwe waninire riri wake wothe wĩgwatĩre kĩrathimo, rĩu kĩmũteithagie gĩtũmi nĩwe waninire riri wake wothe wĩgwatĩre kĩrathimo. Wow. Rũu nĩruo rwĩmbo rwa ndarekondire, ndainire hĩndĩ ĩyo rwokire rwĩ chorus. Ndona mami maũndũ marĩa agererio nĩ my brother na nĩwe mũciarĩ Mũciari. Mũciarĩte nĩguo ndakire ũũ ngĩona rwĩmbo rũrũ no ndĩrwandĩke. Rĩngĩ kwĩna aciari angĩ mena kũu marekwo maũndũ ta maya na rwĩmbo rũrũ no ndĩrũine rũhutie ona andũ arĩa angĩ me kũraihu mariganĩirwo nĩ aciari ao. Koguo ũndũ ũyũ wa mũciari ndainire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndakorire mũciĩ ũcio. Yeah. Nĩ kĩa ngwendaga kũũria. Kate, Ngũrĩtio nĩ Kate no wanyitĩrĩire thĩinĩ wa ũini. Kunjuge ndarekondete nyĩmbo cia mbere itanaina rwĩmbo rwa rũu rwa mũciari. Rwĩmbo rwa he rwĩmbo ndainĩte rwa Ngai ndathima na ngĩina rwĩmbo rwa Ngai angĩũka ta ũmũthĩ, no ciathi ciathũka rĩ, niĩ ndetwarire studio. Atĩ na ciarĩ cia Ndathiĩ studio kũrekondi rĩ, ngũigĩte uga ciarĩ cia cikĩhũrwo wega, no producer wakwa rĩ agĩcithũkia na ũhoro wa gwĩkĩra maeko, koguo rwĩmbo rũu rũtingĩtĩkĩrĩka. Ciarĩ ciathũka. Ĩĩ, Ũgagĩthiĩ cigĩthũka. mahu ndarigwo karĩ kiki, okay. Ciathũka rĩ, ciekĩrwo maeko macio rĩ, ngĩona rwĩmbo rũu rĩ rũtingĩoeka video tondũ nĩ ndetwarire studio ndikũgweta nĩ studio rĩkũ, onokorwo mũndũ ũcio akĩrĩ igweta hĩndĩ ĩyo rĩu kũrĩa Simba Center ningĩ tigana nacio. Rĩu ningĩ ndĩrokire njokete wĩini-inĩ na nĩ ngũcokeria mũndũ ũrĩa wanjokirie wĩini-inĩ etagwo Dennis Ndegwa, ũrĩa wĩinĩte oro haha tũrĩ. Dennis Ndegwa twamenyanire nake ngĩendia hoteli ĩngĩ hau Sabasaba, koguo nĩ okaga kũrĩa na nĩ ndamwĩraga nĩ nyina Wĩna. Nĩ nyinaga, koguo nĩ twarangagia hĩndĩ ĩyo nĩ mbica hũraga na akĩnja akĩambia kũgũra tũ microphone. Koguo mũico mũico ahingũrire studio kũrĩa mwena wa Keno, agĩcoka akĩmĩthamĩria gũkũ Kimbo. Aoka Kimbo nĩguo anjĩrire tondũ niĩ ndauma gĩcagi ndacoka na gũkũ, akĩnjĩra rĩu ndĩ Kimbo ĩ ũkahana. Koguo nĩguo ndathire studio yake. Koguo twakinya rĩ, Ndegwa anjũrie atĩrĩrĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ Sami ũngĩenda kũina? Na niĩ ndathiĩ kũmũcerera no rwĩmbo nyĩmbo cikĩrĩ mũtwe. Ngĩmwonia he rwĩmbo rũmwe ingĩenda kũina, ngĩmwona nĩ ngwenda kũina rwĩmbo rũmwe tu rwa mũciari no ndirĩ mbia. Ndegwa anjĩrire ta rũhutie niĩ ngĩrũina rĩ, nake nĩ kũhũra arahũra arĩa kũrekondi gũthondeka kĩ mĩgambo, akĩnjĩra rũgama maiki-inĩ hau nĩho ndarekondire rwĩmbo rwa mũciari. Niĩ ona ũrĩa ndamũrĩhire rwĩmbo rũu nĩ ngatho ndamũcokeirie, koguo ndandĩhirie. Koguo mũndũ ũrĩa wacokire kũnjokia wĩini-inĩ na kũhe mũrarĩru wa gũcoka gũthiĩ na mbere na kũina nĩ Dennis Ndegwa. Dennis Ndegwa, barikiwa sana. Dennis Ndegwa, rathimwo mũno nĩ Ngai. Tũkau ndakĩrĩ gũkũ e mwena wa US, rathimwo mũno tondũ nĩwe watũmire ngĩe na mũrarĩ rĩngĩ wa gũcoka wĩini-inĩ na nĩwe wacokire akĩnĩrekondera rwĩmbo rũrũ rwa Ngai ndathima. Koguo ndakenaga mũno ona harĩa niĩ ndeciragia no ngore na njemanie na aini angĩ ndieciragia, tondũ hau nĩho twacemanagia na Ciru wa GP. Ciru wa GP akĩina mwaki nĩ mwaki tũinire kwa Ndegwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twamenya ngĩona na mũndũ gwĩtwo Royce Cream, ngĩona rĩu harĩa ndĩ rĩ niho Ngai endaga nginye no wahũthĩra mũndũ ũmwe, Dennis Ndegwa. Koguo nĩwe watũmire njoke ningĩ wĩini-inĩ. Koguo ũguo nĩguo ndacokire wĩini-inĩ. Okay, tũrĩ hau ha wĩini rĩ, tondũ no nĩ woni waku ngũria, hĩndĩ ĩrĩa ũkuona aini a gospel makĩanĩkwo rĩ, nĩkĩ ũkaga meciria-inĩ maku na makĩanĩkwo nĩ mĩtugo mĩũru, tondũ ũrĩ one of them a aini a gospel? Rĩrĩa aini a marapu yani kana maranĩkwo rĩ, niĩ ndihiũhaga gũkomenti atĩ njuge mũini ũcio ũguo eka nĩ ũru kana nĩ wega. Ndihiũhaga tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao, na angĩkorwo nĩ harĩ ihĩtia mũini ekaga rĩ, ona hena ihĩtia, niĩ ndihiũhaga gũkomenti ũndũ ũcio kuga mũndũ ũcio nĩ ma, tondũ thĩinĩ wa wĩini rĩ, mũno mũno twarĩrie mũini wa gospel rĩ, e mũini wĩ roho-inĩ biũ nĩ agĩrĩirwo yani maũndũ mamwe wĩ ta mũini wa gospel he maũndũ mangĩ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra, tondũ wĩini nĩ kũhunjia, nĩ ndũmĩrĩri tũkorwo tũkĩheana kana kũhunjia. Koguo rĩrĩa ndĩrona mũini wa gospel nĩ anĩkwo rĩ, nĩ njiguaga ruo mũno nĩ kũmenya atĩrĩ nĩ harĩ kĩheo kĩrahũrwo thĩinĩ wake, na mũini tiwe ũhũragwo mũno nĩ kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, nĩkĩo gĩgakorwo gĩkĩhũrwo. Koguo nĩ njaraga na ngahoera aini mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩhũrwo na kwanĩkwo na njĩra citiganĩte, ndeto ona cirĩ magio na mbere ya Ngai. Na ũkorwo no ũhoe aini no tũhote kũgarũrĩra na tũhote gũtungatĩra Ngai ta aini arĩa marĩ kuo tene. To aini a tene nĩ makoragwo na ũhoro wa kũguũrĩrio nyĩmbo na ciakoragwo na hinya mũno. Ĩĩ, ciĩna message. Na gũtiakorwo na ũhoro ũyũ atĩ mũini fulani anyitirwo agĩka maũndũ maya na maya, na wĩini wao nĩ wathiaga wega mũno. Na niĩ njugaga no nyende gũkobia aini acio marĩ kuo, no ngiuga no nyende kũhana mũini fulani, no nĩ nyendaga Ngai andue niĩ ndĩ mũini niĩ haca, atekũndua mũini atĩ hane mũini fulani, to ũhoro ũcio nĩguo ũrehage maũndũ maingĩ nginya mũndũ agakorwo nĩ akuire ngoro, tondũ we nĩarenda kũhana mũtara, nĩarenda kũhana ũrĩa ũngĩ, nĩarenda kũhana Ciro wa GP ũguo. Koguo niĩ ihoya rĩakwa nĩ kwĩra aini atĩ narĩ korwo twamenya andũ arĩa matwerire wĩini-inĩ acio marĩ ho, Nancy Kĩandi nĩ mainaga wega mũno, ndĩrona Jerusalem, Mother and Son, acio othe ũrĩa maguũragĩrio nyĩmbo, maguũragĩrio nyĩmbo kũringana na ũrĩa nao, tondũ nao nĩ mathiaga mũno mahoya mũno, tondũ Nancy Kĩari tũkĩrĩ nake na akĩenda. Nĩguo nĩguo. Koguo thĩinĩ wa message iria marekagĩrĩria, ciarekagĩrĩrio message nginya cia gũtũma mũndũ one ehande wega nginya kĩroho. No wĩine kĩrabu? Kĩrabu? Ba. Reke njuge niĩ ũguo ndĩ mũini ũguo andũ matwĩtaga a kwĩyũkĩrĩria, no niĩ ndĩeheragia hau ha kwĩyũkĩrĩria. We ndũĩ wa kwĩyũkĩrĩria we. Ndĩ mũini ta aini arĩa angĩ. Ĩĩ. Nĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ rĩakinya rĩa Ngai anyambara anyambararie, tondũ niĩ ona ma event nĩ ndĩgĩthiaga ma aini anene biũ, nĩ thiaga na ngaruta, onokorwo nĩ ndaheo handũ nyine, nĩ thiaga ma event, tondũ niĩ ndirĩ mũini wa kwĩyũkĩra, ndĩ mũini ta arĩa Ta arĩa angĩ. Rĩu nĩ thiaga ngama support na nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno, ona kũu nĩkuo tũmenyanire na Karangũ na Mũbea Paul, tondũ nĩ thiaga na nga ngĩnyitĩra mũini mwenzangu nĩgetha Ngai nake aririkane kawega karĩkũ gaka kamwe. Koguo ũhoro wa kĩrabu rĩ, niĩ hakwa ona Ngai ona angĩkanyambararia hane ta aini acio nene, ngorwo ndĩ famous na ngorwo ndĩ na igweta inene mũno, niĩ ona mũndũ anjigĩre ngiri magana maigana haha, niĩ ndiragoca, ithuĩ ndiragocera Ngai thaa ici kĩgongona-inĩ gĩake kana nja-inĩ ciake. Ĩndĩ anyambararia rĩ, nĩguo ngwaga kuona Ngai ũcio, atĩ ningĩ menye nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ ũhoro wa kĩrabu Bamasi, niĩ ona Ngai angĩkanyambararia na ngĩe ngumo, ndikaina kĩrabu. Ndũgũthiĩ gũ support Aca. mũrata waku tondũ ena event kũu? Ũthiĩ gũ support, nĩ kũrĩ na ũthiĩ gũ support mũndũ, na nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwĩtwo kĩ ũheo wĩra wa gũthiĩ kũina kĩrabu ũtukũ mũgima kana mũthenya. Nĩwona ũsupport mũndũ, ũsupport mũndũ nĩ ũthiaga na ũkaruta na ũkauma kana tena nĩ kũrĩ na gũsupport mũndũ through M-Pesa kana paybill iria cikĩheanagwo. Nĩwona? Koguo rĩu haca atĩ njũke kĩrabu-inĩ fulani, reke tuge example kĩa OJ, atĩ ndetirwo wĩra kũu thiĩ nyine heo mbeca ici 300,000 kana 100,000 o weekend, reke njuge hakwa Is a no. No, njuge nĩ no, a big no. So far wĩna nyĩmbo cigana? Kamũira kĩtie kũrutia kĩrĩa arenda gũkũria haha, ndĩramuona he kĩrĩa arenda gũkũgathĩka. Nyĩmbo ndĩ nacio kũrĩa YouTube, njiragwo nyĩmbo inya ithano kũu, no nĩ ũndũ wa mahinda na mĩonere ya mbia rĩ, nyĩmbo ndĩ nacio nyingĩ mũno mabuku-inĩ, no korwo nĩ ũhoti niĩ no wendi wakwa nĩ kũinĩra Ngai tu, kũinĩra Ngai, tondũ nyĩmbo ndĩ nacio, nyĩmbo iria ciĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ nyĩmbo ta inya ithano, no na rũmwe rũtarĩ na video hau ndambire kũrĩkia ũguo, na bado ndĩrona rwĩmbo rũngĩ rwerũ rũrĩa itoete video, rũrĩa rwĩ audio no ndirĩkĩrĩte kĩrĩa ndirenda kwamba kũrwĩkĩra YouTube rũtarĩ video. Na okorwo nĩ ũhoti, tondũ nona mawĩra ma mjengo tũrutaga mawĩra ma mĩako, niĩ nĩ thiaga kũigua mũndũ anjĩra we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ kũ wĩ gũkũ, no nĩ ndĩheage hinya nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ rĩ nĩguo ũndwaraga studio. Koguo korwo ndĩ na ũhoti ona nyĩmbo no hote kũrekagĩrĩria ta mũtara, nĩwona? Koguo nyĩmbo ndĩ na ithano thĩinĩ wa YouTube, inya hau ũguo, no ndĩkĩrĩ na rũngĩ rwerũ, no nĩngũkĩrekereria very soon. Ngai nĩ ekũheana indo hote kũroya video. Nĩ rwĩmbo rwega rwerwo Ngai angĩũka ta ũmũthĩ, tondũ ra rwĩmbo ndĩrarũinire Ngai angĩũka ta ũmũthĩ nĩ kũna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kumĩrĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩwona? Andũ makariganĩrwo nĩ Ngai wao, makaingĩra ngai ingĩ, andũ magatua wĩra ũrĩa Ngai arutĩte ti wa bata, mũndũ nĩ oragire ũrĩa ũngĩ mwenzake, nĩ gũkoretwo na wĩhia mũingĩ mũno nginya wahonoki gũkorwo magĩthiĩ irabu-inĩ kũinaga maũndũ matagĩrĩire, no ndigũgĩcokera maũndũ macio, nĩ maũndũ mahĩtũku. Rĩu ũndũ ũcio ndawona rĩ, na ngakora andũ acio me kanitha-inĩ haca rĩ, na mena rũri rwao rĩ rwa kĩgongona rĩ. Ruo rũu rũgoka mũno, ngamenya Ngai ũrĩa watũmbire na ũrĩa tũgocithagia kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ atĩa tũngĩũka tũitũ-inĩ na njĩra ĩngĩ ĩtagĩrĩire ĩtaramũkenia. Hau nĩho ndonire nyine rwĩmbo atĩ Ngai angĩũka ta ũmũthĩ agũcerere gwaku rĩ, ũngĩmũnyita ũgeni atĩa? No no ũhutie hanini. Eh? No ũhutie hanini. No ndĩgũhutia. Macamirwo. Harĩ kĩrĩa ndĩyũragia mũrata wakwa ndĩ thĩ ĩno, na nĩ gĩthĩnagia mũno ngagirĩka mũno ngoro, gĩtũmi niĩ nĩ ndĩrona we kũna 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 nawe no wĩkore, ndaikarĩra njũng'wa ĩno ngũrie mũrata wĩcokerie, ngũrie Ngai angĩũka ũmũthĩ gwaku waigua ũraũthi, njĩra ũngĩmũnyita atĩa ũgeni gwaku mũrata ngũrie, kana ũngĩcoka na nyũmba we nĩ kĩmako kĩnene, kwĩra ciana ciuge ndwĩkuo nĩ gĩconoko kĩnene. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa wĩini gwa kahinda rĩu, no ũtwĩre nĩ challenges irĩkũ ũkoretwo ũgĩkorana nacio? Challenges ciĩkuo cia wĩini, wa mbere nĩ kũrĩ aini tũkoragwo nao gũkũ mũno aingĩ, no nĩ magaga kwĩyumĩria tondũ mathiĩ handũ nĩ mekwandĩkwo nĩ mekũina, ũgakora mũndũ ũcio nĩ emwo kamweke o makaiga matigũthĩrwo, niĩ nĩ ndĩgĩthiaga ona okorwo ndikũheo nyine. Challenges iria cikoragwo kuo, twanathiĩ kũndũ kũina na twathiĩ gũkĩria kanitha fulani, no twaingĩra rĩ, twetwo harĩa tũreterwo tũinĩre rĩ, tũkahorerio thitima. Kũhoria thimũ tu kana ikora? Thitima cikahorio kũrĩa tũrĩ rĩu kanitha-inĩ, cikahorio na ikahorio. Challenges nĩ nyingĩ tũkoragwo tũkĩgererio twĩ ta aini, mũno mũno aini a methĩ, aini a methĩ maya matarĩ maragĩa igweta. Nĩ twĩrutagĩra mũno nginya gũthiĩ nginya makeca-inĩ, no gagakorwo ndagĩka 3 cia rwĩmbo kana ndagĩka 4 nĩ ciagaga cia mũini ũrĩa wĩyumĩririe kũndũ kũu akaga kuona kamweke, na nĩ ũkũhoete rũtha na nĩ ũramenya wĩkuo, ũgakorwo weka atĩa nĩwatharaũrirwo. Okorwo nĩ ta ma event-inĩ nakuo nĩ tũkiumagĩra ona ma studio-inĩ gũkũ gwa gũtwara ma CD kana rwĩmbo rwaku rũhũrwo ma TV-inĩ, ũthiĩ ũgakoraga rwĩmbo rwaku ona ũheanĩte no ũkerwo nĩ rũkũhũrwo mũthenya fulani, ũgakora rwĩmbo rũu rũtihũrĩtwo, nĩwona? Na nĩ mũthire na waranĩria na ũrĩa ũngĩne akũhũre rwĩmbo rũu, no tondũ igweta rĩaku kana wĩini waku nĩ ũraiguaga ta hihi wĩ thĩ rĩ, ũgakora ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ta example ta Triza Zebedi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũini ũcio arĩ thĩ rĩ, ona kũngĩatuĩkire hĩndĩ nĩ atwara rwĩmbo rwake rũhũrwo rĩ, rũtingĩahũrirwo tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩ Igweta. Igweta. Challenges nĩ nyingĩ tũgeragĩra mahinda-inĩ marĩa ithuĩ tũtarĩ tũramenyekana. Kuma gũkũ tũthiaga ma studio-inĩ kũinĩra makanitha-inĩ, tena ona studio hasa nĩ ũthiaga ũkarekondi rwĩmbo, ũkeo rwĩmbo rwaku nĩ rũkũrekererio hĩndĩ fulani. Ithuĩ twaigua challenges ciĩho tondũ already ndarekondĩtwo nyĩmbo cigathũka, ningĩ ngabindwo njĩke atĩa? Ũcokere. Ũcokere nginya mĩoyo-inĩ ya video nĩ gũka challenges ĩrĩa igua rwĩmbo rũu rũbatiĩ ta rĩu rwĩmbo rũu rwa mũciari rĩ, hau niĩ hakwa ndendaga rwoyo tũrwoe video na rũgĩkorwo nĩ rwoyo na njĩra ĩngĩ. Wona challenges cikoragwo ciĩ nyingĩ thĩinĩ wa ministry ĩno ya wĩini. Yeah. Tũrĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ, he kiugo kĩragwo na nĩ ndĩrauga ũguo tondũ ũrĩ mũini, mũini arĩaga mũini. Is it true? Ũndũ ũcio nĩ wa ma? Njuge mũini arĩaga mũini rĩ, ĩyo nĩ mĩario yarĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtara, mũrata wakwa. Ona nĩ mũrata wakwa, ndĩmwendete Ĩĩ, biũ. mũrata wakwa Biũ, biũ. Mũtara, no nĩ tũrĩgĩcemania na Mũtara nĩ ngũmwetha. Mũcarie. Tondũ nĩ- Andoni humu anga Andoni humu. Ĩĩ, nĩ ngũgwetha Mr. Mũtara tondũ nĩ ũnderete kĩwĩini kũringana na nyĩmbo ciaku iria wakĩinaga, ona ũmũthĩ ona ũngĩrekereria ingĩ bado no cikũngũria handũ. Mĩario ĩyo yarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtara, mũini arĩagwo nĩ mũini, na niĩ mĩario ĩyo rĩ, nĩ hana ta ndĩramĩsupport tondũ wa rĩrĩ, rĩu tũheretie ũhoro wa wĩini rĩ, ona mawĩra maya tũrutaga rĩ ma mĩako rĩ, nĩ ũkoraga nĩ ũrarĩo nĩ ũrĩa Nĩ bundi. Nĩ bundi mwenzako, nona wĩ wa moko ũkarĩo nĩ mũndũ wa moko mwenza mwenzako. Koguo itegũtira ngĩtenderia mũno ũhoro ũcio wa wĩini rĩ, nĩ hana ta ndĩra support mũta kũringana na gũkũ mĩako-inĩ ũrĩa gũgĩthiaga. Ĩĩ. Koguo ũrenda Koguo ũrĩa gũtwĩra- mũndũ ũrĩa ũkũrĩaga rĩ, mũndũ ũrĩa ũmũrĩaga nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũndũ Mũrĩano ũragĩkomera. wĩkira handũ. Wĩkira handũ to No wĩini-inĩ. arĩa mwĩ nao. Wona to wĩini-inĩ nĩ ũthiaga ũgakora ũgathiĩ kũria wĩra handũ wa mjengo, rĩngĩ ũkuĩte indo ciaku, no nĩ haha hena bundi ũmwe ũrakũmenya kana erĩ atatũ, nĩwona magakorwo rĩngĩ nĩ mamenyanĩte na foreman ũrĩa wĩha. Koguo wona wathiĩ, tondũ nĩ moĩ wĩra waku nĩ ũrutaga wĩra mwega, nao nĩ maigua handũ ũthiaga ũkaruta wĩra mwega ũkoneka, nĩ megũkunyakunya foreman ũrĩkũ. Koguo rĩ, hau nĩ waigua Hena waigua kaũma. Arĩ ona kaũma keho we, no nĩ mũtara wakiugĩte no hena kaũma, tondũ ona mĩako-inĩ noguo gũkĩrĩ. Nĩguo. Na maobici-inĩ maya andũ mangĩyumĩria ona maobici-inĩ rĩ, nĩ ũiguaga ona obici-inĩ no kũrĩ mũndũ ũrarĩa ũrĩa ũngĩ abutwo wĩ Nĩguo kũrĩ. abutwo wĩra. Koguo andũ matiga-challenge mũno mũtara. Ya, wega. Kĩti, ndũrie kĩũria tũkĩrĩkia. Ona njima na kĩngĩ. Ĩ, nduma na kĩngĩ. Haya, na gĩtũrĩkĩrie na kũũria atĩrĩrĩ, nĩguo atũhe kũrĩa tũngĩmwona, tondũ gũkũ kũrĩ andũ mangĩkenda amba mahe hau niho kwamba kũrĩkia naho nĩguo tũcoke tũrĩkie biũ kabisa. Andũ aya mangĩenda gũkuona rĩ, mangĩgũkinyĩra atĩa? Ũmahe YouTube channel yaku ũrĩa wĩĩtaga, na okorwo wĩ Facebook-inĩ na namba, then njoke ndĩkie na kiugo ngũrĩkia nakĩo kĩa mũico. Thank you sana mwĩroreri wa Bomasi na Kate TV. Niĩ kũrĩa ũngĩnyita mĩtambo-inĩ yakwa yothe, ũngĩthiĩ YouTube, you search Sami SK Kenya, Sami SK SK Kenya, okay. Kenya, Sami ya S A M M Y SK Kenya, nĩkuo nĩkuo ũkũnya mwena wa YouTube. Facebook no Sami SK. Thĩinĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa mwondoro wa TikTok, nĩ tondũ Bamasi kwĩna andũ matangĩnjĩtĩkia atĩ nduta wĩra wa mĩako, TikTok yakwa ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ na nĩ yokĩrĩte mũno, na ngwĩciria ona inyuĩ mũngĩrora video ciakwa rĩ, nĩ mũkũhe andũ ndaturendete mũno mwena wa TikTok. Niĩ anga thĩinĩ wa TikTok nĩ ndarĩ wa mbere gũikia nyamũ cia mjengo na ngĩturendi mũno, nginya ũhoro ũngĩ ndaragia wa kĩengei tondũ tũhĩmbĩhĩmbĩrio kĩ mĩcara andũ a mjengo, nyamũ ĩyo nĩ yathire wega mũno. Na thĩinĩ wa TikTok ni follow kũu njĩtagwo Sami SK Mjengo. Sami SK Mjengo, kũu nokuo kũngora ya. Namba ya thimũ nĩ 0793 788 605. Acokere rĩngĩ. 0793 788 605 ya. Ah, tukĩrĩkia biũ twerekeire Valentine, siku ya wapenda nao. Tumia yaku ndĩrĩ nĩwakuona haha, nĩ agũgũcũthĩrĩria haha kuone. Tamwĩra kaũndũ ũtarĩ wamwĩra. Wa mbere rĩ, wa mbere nĩekũharĩrĩria kĩheo kwanja kĩnene mũno, tondũ niĩ thĩinĩ wa mũthenya wa Valentine rĩ, noguo ngoragwo ngĩkũngũĩra mũthenya wakwa wa gũciarwo. Na nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ, no mũtigagĩthambia ũmũthĩ kwĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ noguo ngoragwo na Valentine. Gũkorwo mũthenya ũcio wa Valentine noguo ngoragwo ngĩkũngũĩra birthday yakwa, cianyitanire ũguo. Nake mũtumia wakwa nĩ ngũmwĩra etagwo Nyambu, ngwĩtaga nyina Ithĩra. Nyambu kana nyina Ithĩra, nĩ ngwendete mũno tondũ nĩ wahiũkirie ona thutha wa kuonana nawe na ndakwĩra wĩra ũrĩa ndutaga, ndutaga wĩra wa mjengo wa mĩako, we ndwagĩire na ũhoro wa kũrora mĩhuko kana maũndũ mangĩ, no we nĩ warorire ngoro yakwa na ũkĩona atĩ nama nĩ kwendete. Koguo ndwanjaririe mĩario mĩũru, nĩ wanyitire na tũgĩkĩgĩa ndũgũ na mũico mũico tũgĩgĩaka mũciĩ nawe. Na makĩria nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ ona ngĩrekondi nyĩmbo, he rwĩmbo ndarekondire wĩtagwo Mũhũmũki, nĩ thengiũ mũno tondũ ona ngĩthiĩ studio rũu kũrekondi rwĩmbo rũu ndwandĩkirie ona twĩna mathĩna kũrĩ twararagĩra tũkanyua turungi, no nĩ wonire nĩ wega atĩ thiĩ ndekondi rwĩmbo rũu na kĩrĩa ndonire. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa ministry ĩno ya wĩini, nĩ ũhoyagĩra na nĩ ngenagio mũno nĩwe na nĩ ngwendete na ndigatiga gũkwenda. Na mũthenya ũmwe wa mũthenya tondũ Ngai nĩ twambararia atũrathime harĩa nyendaga gũgũtwara no ndĩgũtwara. Ya. Ngai nĩguo twĩragwo ũguo rĩ, Kĩti, ndiũĩ kana wĩna ũngĩ kana tũkĩhingĩra hau. Ngwĩciria mũndũ wanakũnyitĩrĩra kana wana kũũmĩrĩria, ũngĩmwĩra? Wa mbere rĩ, nĩ thengiũ mũno Kate, tondũ nĩ wandirikania he mũndũ ũmwe ũranyitĩrĩire. Nĩ harĩ mũndũ ũranyitĩrĩire na rwĩmbo na arandĩhĩra rwĩmbo, ndathi ndahũrĩra rwĩmbo rũu live kũrora niĩ mwenye iteciragia kana no hote gwĩkinyia, tondũ rĩrĩa thĩinĩ wa ministry ĩno ya wĩini rĩ, nĩigua ndĩna family, koguo na ndĩna my mom kũrĩa gĩcagi, koguo mbeca iria ndĩrona tũbeca tũnini na gĩkorwo nĩ 700, ngamenya nĩ ndasave 200 maya namo nganengera family na my mom thĩinĩ wa weekend rĩ, ngona nĩ ndĩramũikĩria kanya kanyamũ. Na okorwo ndiona mbeca nyingĩ thĩinĩ wa ministry ĩno no ya wĩini, nĩ harĩ mũndũ ũmwe wacokire aranyitĩra na wĩini. Na ndĩrenda kũmũcokeria ngatho, etagwo Pastor Moi George. Yes. Nĩ ũrandĩhire rwĩmbo rũu rwa Ngai angĩũka ta ũmũthĩ, na nĩ rwĩmbo rwega, na rĩrĩa rũkuma video nĩ mũkuona warĩkia gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩyo yakwa, Sammy SK Kenya. Rwĩmbo rũu rwauma nĩ ũkarwona. Nĩ ngũcokeria mũtungatĩri ũyũ ũgwĩtwo Moi George wa Matigari ngatho mũno, tondũ nĩwe wahũthĩkire, tondũ nĩonire ũndũ ũrĩa ndĩ naguo thĩinĩ wakwa ũngĩaga kũnyitĩrĩrwo rĩ, nĩ ũcokaga na thĩ. Koguo nĩanyitire na akĩndwara studio, akĩndĩhĩra rwĩmbo rũu, ngĩrũinĩra kũrĩa kwa Afro kwa Maina, na rwĩmbo rũu rũkiuma wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Bamasi, mũtungatĩri Pastor Moi George, niĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na njĩra nene ũguo. Nĩ ũnyonetie wendo mũnene, ona wendo itarĩ ndonio nĩ andũ aitũ, tondũ ekunjĩwe Bamasi mũndũ akũnyitĩrĩra nĩ wega ũmwĩre nĩ thengiũ, tondũ nĩ anyitĩrĩire makĩria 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 makĩria. Pastor Moi George, amũkĩra ngatho ciakwa, na Ngai atũre akũrathimĩte mũno makĩria, na nĩ njũĩ atĩ ona mbeca cia video Ngai nĩ ekũheana. Ĩ nĩguo. Nĩ arahũthĩria ndungata ĩno nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno yumĩre ĩkinyĩre andũ. Koguo ona video ndĩna mwĩhoko mbeca ici nĩ kuone. Nĩkuone. Ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũtũma nyoni ĩngĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo kũrĩ. Koguo ũrĩa ũngĩona video ĩno yakwa aigue nĩ ahote kũni support kuoya video ĩyo ya ya Ngai angĩũka ta ũmũthĩ, namba yakwa nĩyo hau nĩ twaheana, na Ngai nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Okay. Yeah. Asante, nĩ twakena. Thank you. Sami. Thank you. Hamwe na Kate, asanteni sana, ona hamwe na mwĩrori ũcio ũgũtwĩroragĩra, na tũkũ wish you the best Thank you. thĩinĩ wa wĩra waku, na makĩria gũtĩĩa wĩra waku. Ndĩũtĩĩte mũno. Nĩ wa ũbundi, na nĩwona nĩ ũkũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na above all nginya ũgĩteithia mũciari Ngai ĩyo yake. So nawe mwĩrori, o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera, nĩ wakĩigua wĩra ũrĩa Sami akĩrutaga. Ũngĩenda kũmũsupport rĩ, kana ũgĩkorwo wĩna wĩra wa gwaka, nĩ waigua nĩ bundi, na then wakĩigua he video ĩkĩrĩ riko, no finances bado itirĩ iroka wega, ũngĩenda kũmũkinyĩra, namba yake ĩ hau. So o kũrĩa guothe ũkĩrĩ rĩ, ndũgĩtũrere mũrathime. Asanteni sana, God bless you. Thank you. Asante.